Modem sokanirira oihiriri gigisokario nokijikira morige nikiori ningwanirira jugiati wengai weinya dirali tua maide momo namanyaga nitero-ini ini wakwa gutiari mwihoko kiugo giaku kirabiukia ringi nitiagwende na gwathikagire maidi momo namanyaga nitero-ini kwa gutiari mwihoko kiugo giaku kirabiukia ringi nithiagwende na gwathikagire. Twigukuna ndi twakinya riu na ndi tuoka nigatha turikiririe kuinikiriria muno makiria ndambirie kuga ni aroka o ciumia igiri hituku uguo we ukoretwo ukirumana ni ukoretwo mwetereire umuthi watinda mwetereire kuria social media ini nguonago tu sticker Charles King'ori ni guka aroka kigosho and now here he is damoem tare muhinyirire kuka undu fulani ngai agiuka muete agituika producer muhujia muhuri biashara kaito ici nacio raigua umuthi ticio ari nacio kwi hindi atari kwi hindi ari he gabisha ndagutumira kuria ai na thengi muno makiria wa mbuyo wanjihia kenjuga no producer wako umuthi he atuma oi dry bones are anyway karibu sana Charles King'ori. Asante sana. Mitambo-ini ya Kigosho ndijue nduri wa share guku ndoka na mundu angigira kuria live kuria mwana wa YouTube ethe Baruthi wa Thayo ni gutuona live link yo ni gucoka ni mitume kuria go Baruthi wa Thayo page nigetha ona andu aria makiri muri mamenye munguri muoyo. That is true. Karibu sana geithia muthikiriria. Ndakugeithia muno murata wakwa muthikiriria wa Kigosho. Yes. Ndakenera Ngai ni tondu wa gutweterera. Niguo. Na ni ndirakenera Ngai ni tondu wa kuheo mweke uyu. Thank you sana my brother. You are such a great brother. Niguo. Yes. Tumanitie kuraihu. Munene muno. Orira ndari na haria kireresho na hongo. I know. Handu na hau tutakuwe. Ai. Na Ngai no mwega. God is good. Yes, ona ni gwiciria hindi yo ndari muenirio. Ni ndonaga no hangagia kwirire. Asa ndongiugira uguo mitambo-ini andu ingi matimanjui ndina mina he mundu anjuri aikorwo umuthi uhana ugu ri ndiramenya ni aranjinurire hindi yo wahanaga atia ndiramenya uguo no umuthi ndigitie no ndimuhe horo hindi ndoyaga video kule no wamenyire ndonaga we mundu ayuga kamera muceke muraihu mwanake muceke muraihu tigana icio riu ri takitumbe tumenye wa mbere Charles King'ori andu aria matakui manaigua nyimbo ciaku magukorera ukiina magukorwo ukiina wega matikui muno aingi tariu ni gwete mundu akijuria umite na Laikipia County kana umite naku takitumbe tukumenye kuma ground haria umite na murerere waku. Ni njiareirwo kuria Nyeri kuria gwa Chai Chapa Chichuru na ndaciarirwo itura ritagwo Kiandu Tetu but aciari akwa ndi munini makigura mugunda Kieni ria kwa ndathire ngwiciria ni kwa ndaingirire nursery school ngigithoma thomo uguo we na ni kugerereirwo na ni kuo nguriire no thu ndigaikaraga kuu riu. Yes. Yeah. Guthomo ta ciana iria ingi ndathomirwo ta ciana iria ingi no haria itarikirie ta ciana iria ingi oro no ari handu ni ho tarikirie ni primary we handu hakinyire gukirituha muno ne ndeto icio ne nditu cio no ndiarikirie primary no Ngai ni mwega ni ahete uyo wa Ngai. Kiria gituma wange kurikia niki
tondu ndeto icio nĩ nditũ na nĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ tondu yarĩ choice no nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondu augaga atĩ niwe arĩa othe mamwetagĩrĩra sorry nĩ merũhagĩrio hinya. Ngwĩciria niĩ no njuge ti kwĩrutanĩria gwakwa kana ti gĩthomo gĩakwa no nĩ kuo nderũhirio hinya kĩrĩa gĩothe ndatete ndĩ na kũu ũguo kana ndakinyirie kĩrathi ngĩgĩtirania Mwathani akĩnjĩra rĩu niĩ mwana wakwa nĩ nginyirie mĩaka hakuhĩ 60 niĩ ndingĩhota gũgũthomithia na ndĩ mũtumia wa kũrĩmia na gabanga. Hĩndĩ ĩyo my father nake akoretwo nĩ aritaĩte na ona hĩndĩ ĩyo arĩ wĩra ahanaga ota atarĩ wĩra tondu mbeca ciake ciothe kana nyingĩ nĩ kũnyua anyuire na nĩ ndĩmwendete onokorwo nĩ akĩhurũkire. Mamwe mahanĩkaga Ngai akĩendaga mahanĩke nĩgetha rĩrĩa agakwambararia gũtirĩ mũndũ so nĩ ngenagĩra Ngai kũrĩa ngeretie. Nĩ ũgũkinya hĩndĩ ya Ngai nĩ ũndũ wa situation ĩyo wonete arĩa angĩ nĩ marĩkia na nĩ mathiĩ na mbere na maũndũ mao? Niĩ ndingiuga no ndakarĩre Ngai tondu Ngai ng'aragu ya mĩaka mĩingĩ Ngai nĩ amĩninaga na mũthenya ũmwe na koguo ndingiuga atĩ no ndakarĩre Ngai na ndirĩ ndamũrakarĩra. Ona rĩrĩa ndanakinya mũico no ndoire itĩ igĩrĩ ngĩoya kĩmwe ngĩikarĩra kĩu kĩngĩ ngĩtiga hau ngĩra Ngai aikarĩre hau ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda ngĩmwĩra Mwathani no nginya ũke kana ũke. Ndiamũheire option ya kwaga gũka ngĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ndĩranyariirĩka ngĩgocaga rĩtwa rĩaku andũ ndũrĩrĩ ciugaga atĩa until God came ndiatigire kũhoya. Rĩu rĩ nĩ waremwo nĩ kũrĩkia maica megũikara atĩa? Mami nĩ wa kũrĩmia? Mami nĩ wa kũrĩmia. Ndatigĩire cukuru class 4 no nĩ njĩraga andũ niĩ ti kũ drop out drop out niĩ nĩ kũ graduate graduateire hau tondu ũmũthĩ ũyũ ĩrwo kana ndingĩganĩrwo mũndũ wa kĩrathi gĩa kana Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha. So graduation yakwa no Ngai wokire na araika na Jesu na roho. Sounds good. Na nĩ ndirikanaga ngiuga niĩ ti gũtiga ndatigire nĩ kũ graduate tondu cukuru ĩrĩa ndambĩrĩirie ya Ngai nĩyo ĩbundithĩtie maũndũ maingĩ no nda drop out kĩrathi nĩ ndambĩrĩirie kwandĩkwo na kũu gwitũ mawĩra mangĩ me magigi mũno. Nĩ ndutĩte wĩra wa Shamba Boy mĩaka 6 na hĩndĩ ĩyo mũrũ wa maitũ nĩwe warĩ manager kũu na my brother nĩwe watũmire butwo Ngai. Tondu augire ndaiya na ndiaiyĩte Ngai nĩ mũira ngĩingatwo no nĩ ndarĩmirie mũno nĩ ndanahatĩra andũ ciugũ cia ng'ombe cia ngui I've done all those stuffs no Ngai andora ũguo na hĩndĩ ĩyo ndathambagia nyũmba cia ngui Ngai andora ũguo onaga ndungata yake onaga mũndũ ũngĩthiĩ mũrĩmo na acoke onaga mũndũ ũngĩtwarithia ngari mũndũ ũngĩikara wega onaga mũhunjia Ngai ndonaga ũguo andũ manyonaga tiguo nĩ andũ Ngai anyonaga tondu ihinda rĩakinya ugaga nĩ ngatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Rĩu ndĩra imagine mĩaka 6 wĩ Shamba Boy na to ĩyo hihi nĩ ndagerangĩtie maũndũ rĩu nĩ hana nda promote rĩu ngĩhana ndagĩa na wĩra mwegega wa Shamba Boy tondu wekaga atĩa mbere ĩyo? Mbere ĩyo rĩ niĩ ndirĩ kĩndũ itekĩte nĩ ndarutire mawĩra maingĩ mũno me magigi maingĩ ũtangĩenda kũruta. Tĩria tondu rĩrĩ he mũndũ ũramaruta thaa ici akona agĩte hope. Nĩ ndaheagwo tũbarũa na okay he mũthuri waheaga wĩra wĩho ũkĩmũgweta haha no warĩ wa ndainũka rĩ ngiuma hĩndĩ ĩyo ndiaumĩte cukuru biũ no nĩ tondu nĩ ndamenyaga ndainũka ndirĩ nginya kĩndũ ndĩkora mathi arugĩte ndaingĩragĩra kũu gwake ngahamũhatĩra kĩaga kĩa ngui akandĩha ciringi 5 na akera ciana ciake ndikahe ona kĩkũyũ rĩu ndarehagwo ciringi 5 icio nĩcio ngũthiĩ ngũre indathi ndĩe nĩgetha at least muoyo wĩtĩkĩre gũikara mwĩrĩ-inĩ. So na maũndũ mangĩ maingĩ barũa nĩ ndirikanaga nginya nĩ ndandĩkĩtwo handũ gwaka maguta kwarĩ na construction ya gwaka betũrũ ngĩandĩkwo kũu na nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio ngoma nĩ arĩa njũrage tondu ndathire hĩndĩ ĩrĩa twambatagia twanyitagĩrĩra cuma iria cinyitagĩrĩra ĩtagwo kĩ that petrol station rĩ gũtirĩ ga shade cuma icio ikĩngwĩra ngĩrũrwo kĩongo ngĩũnoranio gũkũ thutha but the devil
citaniendete ngwe ngĩohwo bandage yarĩ nene mũno tondũ ngĩinũka rĩ mathia njũrĩria kaithomire kĩa nguri. But I thank God tondũ maũndũ maugaga atĩ mogwati nĩ maingĩ twanagera, ona maandĩko makauga atĩ twanahũrwo na twanatindĩkwo no tũtirĩ twahotwo. Rĩu nĩ hakinya rĩu hĩndĩ ĩyo ndũpromotetwo kũrĩ wĩra ũrĩa ndĩ kũraihu mũno na gũpromotwo. Rĩu my brother nĩanyingata na nĩ ndacoka ndaigua he mwanake igera gũcoka na mũthuri gũcokeria ngatho etagwo David kuma kũrĩa gwitũ na Rumoro is my neighbor ta mĩeri agĩtuĩka disciple mwega mũno na nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ hena crusade ĩroka kanitha-inĩ gwitũ no nyende ũke tũgathiĩ kanitha-inĩ. Na rĩrĩa ndaiguire wa mbere ndaiguire nĩ kairĩtu ka mĩaka 9 kahunjagia ngĩũria mwana ka mĩaka 9 karĩa atĩ ũguo angĩ kanyita ngĩka ngĩthiĩ gũthikĩrĩria na hau nĩho ndacemanirie guoko kwa Jehova ngĩrirĩria kũhonoka. No reke ngwĩre Barozi ndikũhonoka gathĩna ũthire rĩu nĩ hĩndĩ thĩna woka wega no nĩ ndomagĩrĩrio nĩ hĩndĩ ĩyo wĩ ũkamwana kanini ndio kijana ya mĩaka kĩndũ 20 kĩndũ no mũtũrĩre ndũrĩ easy tondũ reke ngwĩre niĩ harĩ ũndũ ũmwe hoyaga atĩ ndikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Gũtirĩ frustration tondũ ngĩrora kũrĩa Turkana wone ũrĩa andũ marakuona gĩa kũrĩa gũtirĩ kĩndũ irio no citũme ũiye. Na rĩu imagine mwana wa mĩaka ĩyo kana mwanake wa mĩaka ĩyo ndarĩ gĩa kũrĩa. Ona wainũka mũciĩ nĩũramenya maitũ ndarĩ kĩndũ agũkũmia ndarĩ kĩndũ onete. Maitũ nĩatũraga endagia makara na nĩangĩathire kwendia makara kũndũ gwĩtagwo Blue Line na athiĩ kwendia makara akerwo thiĩ ũgoka rũciũ nĩguo tũgakũrĩha. Na hĩndĩ ĩyo ciana ciake itirarĩte hwaĩ ona ndoĩ kũrĩa kĩ. So tulipitia shida na mateso. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwĩ ciana cigana? Twĩ ciana niĩ njiarĩtwo thĩinĩ wa family ya ciana 10. Wĩ wa kaigana? Last born? Nĩ niĩ mũnini. My father aciarĩtwo 1920. Nĩ mũthuri wa Kĩrĩra. Nĩ mũkũrũ nginya gwĩ former president Kibaki. Ũguo ndaciarirwo ngĩkora ciana iria ingĩ nĩ ngũrũ. My brother ũrĩa mũkũrũ gwitũ nĩ mũthuri mũkũrũ ingĩ ta baba. But no wega nĩ tondũ wa kũu ndaciarirwo. Harĩ ũndũ ũngĩkwenda njokie atĩ rĩu rĩ acio angĩ no tuge Ngai hihi nĩ ahotete kũmakinyũkithia makinya maigana ũna? Nĩ kũrĩ makinya angĩte makinya maigana ũna no reke njuge angĩ nĩ manakorwo na opportunity. I have my brothers and my sisters manakorwo na very good opportunities no maybe titũraga anymore tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe kĩheo kana akũhe opportunity no ũkĩhũthĩre kũmũgocithia. Niĩ rĩrĩa ndaumĩrire taũni ngĩhonoka na ngĩambia gũtungatĩra Ngai. My brother tondũ we nĩathiĩte na akahotwo na akahoteka na agacoka gĩcagi anjĩrire onawe nĩ ũgũcoka gĩcagi akĩhe matukũ. No ndamenyire atĩrĩrĩ energy yakwa na kĩrĩa gĩothe ndĩreka ndĩragĩka kũgocithia Ngai. Kĩrĩa gĩothe mĩaka ĩrĩa yothe ngoretwo Ngai andathimĩte ndũrĩirio kĩrathimo kĩu nĩ gũkĩonjorithĩria Ngai. Rĩu nĩ wa graduate rĩu no ingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa kĩrĩa wa Shamba Boy. Mawĩra marĩa warutaga nĩ mawĩra hihi ũtangĩhotire kũmatha Ngai na njĩra nene. Ona hĩndĩ ĩyo ndihonokete. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũcoka njũkĩrĩrwo nĩ my brother na nyingate na ere mũrũngũ wakwa ona nĩ niĩ ndĩraingĩrire gwake ndĩroya kĩndũ kĩnene kĩna na Ngai nĩ mũira ndiekĩte ũguo. No nĩ wega nĩ tondũ ona Juthubu ndakĩigĩrĩirwo na igĩrĩrwo ndũĩ ndatigire ũndũ ũcio ndwagirĩrĩirie ingĩre ngerenwa-inĩ yake. So na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa my brother tondũ atũmire nyende Ngai anyingata rĩrĩa ndateire wĩra nderirĩirie kũhonoka na ndendagĩria andũ arĩa ahonoku. Ona mũthĩ nĩ ngwĩra andũ arĩa matũthikĩrĩria korwo hau we hau na nĩ wĩtigĩraga kũhonoka gũtirĩ hathara kũheaga mũndũ. Angĩkorwo nĩ niĩ njĩkĩraga ũguo wahonokire out of frustration na kwaga gwa gũthiĩ ndingĩacokire gĩcagi ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩathire na nĩ ndonete frustration cia kũigana nginya ngĩrirĩria Ngai na through ũguo onokorwo nĩ Ngai nĩangeretie tu werũ mũnene Ngai nĩandigĩrĩire tha. Amen. Nĩ wahonoka nĩ watiga wĩra ũcio nĩ wagĩbutio nĩ your brother ũgũthiĩ kũ?
riu ndathie githomo handu ndathie crusade handu ndaigua na kairitu gaka na ka miaka 9 nikahunjia ndiuria atiriri kanyita ngika uguo ngiririria ngigia na wiru uria kiria na Ngai angihonoka no kuma hau ni nderire mutungatiri wakwa ndahonoka ngigua I had the conviction ya Ngai akinjita thiini wa ministry no ndera uria wari responsible kwirwo uguo no ndingikimugweta anjire atiriri ni ndanona na ndanaigua andu aingi Ngai akimeta no titari Ngai ati ni ndanona na ni ndanaigua Ngai agita andu angi no titawe so ndari thiini wa ministry ni ndakoretwo ndi on my own but I thank God because undu wothe uhanikana gitumi weriria kuingia thiini wa ministry ingira ministry ni na ndatungata for many years like njuge miaka ta 7 na ni wega tondu miaka ĩrĩa ndatungatire ndiarĩ miaka ya kũrĩhwo ndikĩrĩ ndarĩ mutungatĩri wakwa nĩ akĩheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kĩaga tũgagĩikara ũguo but I served God na gũthuru gũtungatĩra Ngai miaka ĩrĩa ndatungatire nĩkĩo ũmũthĩ ndĩ ũguo undu ucio maruo maria ndagereire hindi iyo nimo matumaga ngaingĩra ndege ngathie America na kũrĩa kũngĩ ndithiaga kũu kwĩgania thiaga kwĩra andũ Ngai nĩekaga maũndũ manene na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe atangĩagararia iria rĩrĩa rĩtuĩkaga rĩtangĩagararwo na mabu reke rĩu tũrore nĩ watungatĩra Ngai mĩaka ĩyo wa mĩta 7 woima hau rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya no wine nĩ ndambia kũina no nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndarekondaga nyĩmbo na karedio ngacoka rĩu ngagĩthiĩ ngagathondeka gatuĩka CD ngathiĩ ndaina rĩ ona gũtirĩ nginya mũndũ ũranjũria kana nĩ nyendagia gatheti hĩndĩ ĩyo ciarĩ gatheti gũtirĩ mũndũ nginya ũranjũria atĩrĩrĩ no wendie gatheti andũ aini angĩ magoka maumĩte Nairobi niĩ ndikĩrĩ wa gĩcagi nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũkĩgũra gathani rĩu ndagũragĩrwo nĩ andũ nĩ tha na anyway kwarĩ kũritũ no wekĩra thuti hĩndĩ ĩyo thuti reke ngwĩre ũhoro wa thuti nĩ mũritũ mũno tondu rĩu ndekagĩra kĩndũ gĩtagwo ringanisha ũgathiĩ ũkarora kamũgutho hana nĩ ka blue na na kagoti kahana no mũndũ ũcio haraihu nĩguo kuone na thuti reke agũkuhĩrĩrie nĩguo kũmenya ĩtagwo ringanisha haya rĩu rĩ no wambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kũina na nĩnjũ hau nĩho hihi Ngai ambirie gũkwambĩrĩria ũkahora thutha wa huduma ĩrĩa wamũrutĩra so gũgũkinya kũgũke atĩ rĩu we nĩ watuĩka mũini na no nyende kũmenya rĩu rwa mbere raumĩte out of kana raumĩte nakũ mbire ndĩna rwĩmbo itakũina haha rwetagwo wĩ mũtheru ndũkũrĩna nĩkĩ iyo nĩ album ĩmwe ya mbere kũina haha nĩ ndĩina hĩndĩ ĩngĩ korwo ndathondeka mũgambo ndirarĩ na kahoma na ngĩcoka ngĩina rũngĩ rwĩtagwo rumu cia ngoro ndaina icio imagine nĩ thani 2 ngĩndĩra mũini no ngĩina thani 3 ciage kũmenyeka kage kũina tondu in fact ndakwĩra atĩrĩrĩ ndĩkuma nawe harĩa ndakwĩra thaa ici harĩa wĩini ũkinyĩte tũtingĩina rĩngĩ tũthũkũme tũraina mũndũ ũgũ-survive this season nĩ mũndũ kũinĩra Ngai na hĩndĩ ĩyo ndainire thani 2 na gũtirĩ ĩmwe yamenyekire kana ĩgĩthiĩ ona ha yes nĩ tũciũĩ mũticiũĩ icio rĩu no niĩ ndĩciũĩ na andũ maigana ona so icio nĩcio wambĩrĩria nacio itinakũraga ngoro no tigane na wĩini ndauma hĩndĩ ndaumire after ministry 7 years ndarutire 2007 ngĩka CD yetagwo wĩ mũtheru 2008 ngĩka wetagwo hana 2029 ngĩka Ngai kĩhoti akĩnjiguĩra tha mũno Ngai kĩhoti rĩu nĩyo yakuoire album ya gatatũ ona ĩkĩmenyeka niĩ ndiamenyire nĩ imenyekire andũ manjĩraga nĩ waigua rwĩmbo rwaku rĩu niĩ ndietĩkĩtie maũndũ mau no mahanĩke aca na mahanĩkire ke ngwĩre barozi nĩ ndatũraga akaunti gakwa gatũraga kahingagwo ka mũiganani no wagire kĩndũ ũngĩiga ndaiga 200 ndikarahe ndaigira 200 ngĩmagira rũciũ ngĩrwo ona wĩna thirĩ wa matatũ ngĩrwo nĩ nda apply ta kandi ya ATM
riu ngikora kaka account ndikahingirwo. I remember those days niguo andu mambetie kana mainaga makoruria CDs na ngari. Muthenya umwe ri ngira njamba ingĩ hau ngĩcira nĩguo ihũrio na niĩ nĩngũthiĩ kwendia CD. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ ma ndĩ thĩ no thiĩte rĩ Karatina rĩ ndĩna CD gana rĩmwe ona ndiramenya ingĩthiĩ ona ndĩragĩrĩka mathabu mau makagwĩkĩka tondũ mbere ndamenyete kwendagia CD igĩrĩ ithatũ no ndambatia wĩtĩkio. Ndĩ barabara ndahĩtũka handũ hetagwo Gatitũ rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ kairĩtu getagwo Shiko koragwo harĩa Simba. Kĩnjĩra we nĩwe wĩtagwo Kĩng'ori? No nyende CD ciaku. Ngĩmũria ũrenda cigana? Akĩnjĩra ndũmĩra 100 o iria ngũthiaga kũrũria. Ngĩthi Karatina ndiathire kwendia athire gũtũma CD na akĩamba akĩndũmĩra 10,000 hakuhĩ thimũ yakwa ĩhore. Nĩ mbeca mĩaka yakwa yothe ndionete 10,000 ciika ndĩ ciakwa wika ngĩamba ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Equity ngĩtwara ngiri 10,000 ngĩara raini. Ũrĩa wanjĩkĩragĩra mbia icio nĩ tarĩ akĩrigwo hao wa mbere account nĩ ngware 10,000 ngĩcikia ngĩcoka ngiuma ndauma ngĩũria atĩrĩrĩ ithe mũtinengaga mbeca tondũ ndĩna ATM. Ngiuga ATM-inĩ hau ngĩthiĩ ngĩruta ciothe nyone kana nĩrutaga wĩra. Ngĩcoka bengi ngĩara raini rĩ agĩciria nĩ mbia ingĩ ndarehe. Ũguo nĩguo Ngai ambĩrĩirie wĩra. Ũgĩthiĩ ũgĩciga agĩciria nĩ ingĩ. Memerekia wekire ũguo na ndikũmũgweta gĩikaro gĩkĩ. Memerekia wekire ũguo ini nĩrĩamuoete biũ na tũnaruta nake wĩra. Arĩa thirĩ andĩkwo ara wothe bengi nĩ ciake na nĩcio ima. Rĩu kuma hau ndĩrona tarĩ ho Ngai ambia gũkomberania. Hau nĩho Ngai ambĩrĩria kũnjiguĩra tha na mũtũrĩre wambia kũgarũrũka. No nĩ tondũ wa ruo rũrĩa Ngai angereirie ũndũ ũcio ndwatũmire mene Ngai na ndwatũmire njĩke maũndũ marĩa monagwo me magigi. Tondũ ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa thamaki maandĩko maugaga nĩ kũrĩ andũ gũthoma atĩ nake mũthamaki ũcio Ngai amũhe ũthamaki akĩrakaria Ngai. Ũthamaki wake wothe ndakenirie Ngai. No ũgakora kũrĩ ũngĩ Ngai augaga atĩ nao magĩkenia Ngai ũthamaki wake kana period ĩyo yake agĩkenia Ngai. So thĩinĩ wa ministry kana thĩinĩ wa wĩini ngĩaga kuoya wĩ business tondũ rĩu ruo rũrĩa niĩ ndagereire nĩ watũmĩte menye kwaga na kũgĩa. Nĩ ũrona? So I served God na nginya ona ũmũthĩ nyinagĩra Ngai. No Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na akĩhe indo. Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha ona okorwo ticio atĩ rĩu atĩ Mwathani he indo rĩ Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na akĩhe. Ũmũthĩ ndingĩkĩrarĩra. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ ndĩrĩ gũkĩgweta producer handũ ministry nĩ wakĩgweta no nĩnjũĩ ici nĩguo ona ũmĩkĩrire na njĩra nene. Nĩ woka nginya gũthiĩ mũrĩmo nĩ wakinya handũ andũ mambia kũrania Kĩng'ori nũ? Kĩng'ori ũyũ ũikaraga Nyĩrĩ rĩtwa rĩake rĩrĩ igũrũ rĩ anga ti gũka Nairobi gũtũmaga mũndũ akorwo na rĩtwa rĩ igũrũ. What about your name? Rĩtwa rĩaku nĩ kĩ? Tondũ kũrĩ mũini ũrigagwo karĩ kĩ mũndũ ahũthagĩra akamenyekana na njĩra nene. Is it pain area kumbe nĩ thogora hihi ũkorwo warĩhagĩra kana nĩ ategwo nthia? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũtuĩkagĩra desperate mũno rĩ ndũngĩkĩona. No nĩ atĩrĩrĩ Jehova niwe watũririe rĩtwa rĩa Joshua o kũrĩa arĩ Joshua kũrĩa tũragũragĩra na life. The Bible says Ngai nĩ endirie rĩtwa rĩa Joshua. Ti ũru mũndũ kũmenyeka hiyo ni Biblia na kũmenyeka kana Ngai gũkũhe kibali ti gũtiramakania kũrĩa ũkoragwo. Ngai nĩ wakũheithia kibali ona wĩ gĩcagi tondũ Ngai nĩ Ngai wa Nairobi na nĩ Ngai wa nagũkũ ũguo kũndũ gwĩtagwo Matanya. Ngai ndacenjagia as long as o harĩa ũrĩ make sure atĩ Ngai e hamwe nawe. Mũthaithe mũno akorwo harĩ ũndũ ũthaithaga Ngai ndũkananjehererie ũthiũ waku. Ingĩkanahĩtia rĩ ta rĩu Barozi kwĩ hĩndĩ ndekire ũguo o rĩu ũguo kĩndũ we matukũ mangĩ mathiru nĩ ndaina ũguo kana rĩrĩa ndahoya Ngai andeithie ministry yakwa ĩmenyeke. Nĩ nderire Ngai na mwĩhĩtwa ngĩra Ngai ũngĩkanyambararia na wambararie ministry ĩno yakwa ya ũini rĩ na niĩ rĩ ndikaina kũndũ ta mũgithi. Mũgithi ũyũ ũkoragwo tukanĩte ũguo na ndikaina mba
kuria gwandikagwo in. It was a promise, it was a covenant. Na ngira Ngai atiriri na ingigeka uguo Ngai ri ngike uguo ni kuriganirwo ukandirikania. Riu muthenya umwe ri ndigugitwo hau ni mundu ungi na hau uguo hetagwo Mugoiri. Ngagithie Mugoiri we ngaringa rwimbo kuga ati ni kigoco raina na hindi iyo ri guku ni kigoco akiuga ati ona andu acio me kuu ri ni marabatara Ngai. No ni atiriri ti Ngai wanjirite ndimuhe na thiri ni ni ndamwirire na ndamwekire uria ndamuhoyaga no koguo kandirikania. Na riu ri ngikiheo kabasha we kabasha ti koru kari karitu gakirite njogu cibangitwo na hindi iyo ri ngithire githomo gigithie na mbere gia conference kundu ndetitwo ndamera hey mathaa ma rucini yambe kandu riu ri na wathi kundu kurigitie na in riri gutia kirabu kuo no gutiari igongona riega muno ri atiri ngikigocerwo Ngai no ni atiriri ndikurukite ri kuma Mugoiri ri ni reke ngwire ngikora kagoto barabara ni reke ngwire garagara ngari ikigwa na igithira ni ndekorire na guku thutha twari na muini wiho itakugweta ndekorire na guku thutha itari iratu ngari ni yaroro maita ta mugwanja ngari yaku riu yakwa maita mugwanja ngigaragara no Ngai aki make sure hari ithukiire ingiatumire ngwe Ngai aki make sure ndiari na ni ndirikanaga ndauma ngari iyo mundu uria ndakorire ari mutungatiri wari na kara koguo Ngai ndarugama ri ngari ndiri o kuria mutaro-ini ngiuma ndiraigua kuguru gwakwa ni kuratura no ndoima ri ngirugama haria iguru ngicuthiriria ngari yakwa Ngai akinjira atiriri ni wanjirire ungigeka undu ta uyu ri ngakuririkania Ngai gwiciria onokorwo ni wandirikania muno ha Ngai ndunanjika wega no ni atiriri wendo wa Ngai no utume agutunye kindu nigetha gagucokeria na ndakana ruci mwe waku ngira Ngai nani ndigacokera na nie ndinoiga koina handu ta hau uguo ni uru muini angikorwo ni inaga nie ndina thina mundu arore mwito nie ni na thiri ndaheire Ngai nie ni na thiri ni mwihitwa ni kirikaniro ndinoiga koina ni uru yes. So how did you felt no waconokire waririkana ni mwarite kirikaniro na Ngai wacoka wona uria kwa happen tamiri igakwira niguo no ndurenda kuona tari guo reke ngwire ona tiga guconoka ta ruo ruria ndarire tondu ni ndetitwo ithomo nyingi no ndakwira ndageragia kwariria arata akwa aria mari ngari reke ngwire ungi ngari ta rungi kwa wiga mutoka kagwe arata aria mukona tumitoka ni makwehagirira no ni Ngai mwaregaga riri akagiria andu maingirire business yake he mutimia tweyaine wari na kahaya ngimwira atiri ndathi githomo na guku Nyahururu no ngomborithie ngari yaku 2,500 na hindi wari a good friend anjirire ngari yakwa ndengiuma itai na 3,500 na ni kuringana na ona kira ndathiaga kuheo kuu ndingionire mbia ta ona ni sacrifice ndamekagia ngioya murigo wakwa tukuo twakwa ngira Ngai we wi Ngai mahinda mothe ngioya kamurigo ngiingira matatu ya 4MT ngirora ya Nyahururu ngira Ngai ngugutungata ndina ngari na itari no ungikahenge mwathani ndukanareke o kuria riu ngari ni ya 4MT no urathi ukirikanaga andu marathie na ndirenda kumenya andu maroiga ati marakumenya ni mauga kumenya tingia gukumenya no ngiuga atiriri Jehova niwe watumire mundu gwitwo Jona ageguthie na meri aingire kiungu-ini agithiira rungu rwa mai kuria gutari mundu ungiamuteithũria ngira Ngai nitanakinya hau reke nyingire matatu na ngigerera situation iyo mieri kindu 3 ngikarihwo ngari iyo so I suffered for 3 months na ndingikwira ati hari Sunday imwe ndegwatirie ndiguthii gutungata Ngai tondu ndiri ngari riu mathina no meguthie na mbere kana hindi iyo ri hindi iyo ndinite mahindi mumu hindi iyo ni Ngai kihoti riu thutha ucio tiguo riu ndacokire ngikigua Ngai ni arenda mahindi momu gutuike rwimbo
riu gikiririkana uria ndaturaga miaka-ini iyo yakwa ya hindi iyo nireke ngwire wakati kana hindi iria itari ihinda ria Ngai rikinyite ri gutire mundu nginya ukweraga kwanja andu angi mona nginya ta wi mukigu na no nyende andu aria ringi ungikorwo wanona ta magukuaga wana hindi iria Ngai agakurathima macokerie ngatho ni tondu korwo ni ma get involved na project because you are a God project andu acio korwo ni maingiriire Ngai ndangiagukinyiria hau so riu mathina maria ndagereire nimo matumire nyine rutha ati nie ndirari o mahindi momo maranyaganite kundu weru-ini magakinyangwo ni nyamu makanyagana but when he spoke a word wakati alinena neno mahindi kuria mothe mari tondu riu no igwa riu mundu ta uyu ni ndeke ngwire ndatho 1991 na mutikauge ndi mukuru ndi mukuru 1981 niguo ndaingirire class 1 nijui Shiro Azima nijui hau nijui hau ni ahuthia niambia gwika mathabu ni ahuthia ye ajikite ni eka mathabu na Shiro ni mundu mwega ni kuma tene we walked a long journey anapenda muziki wangu Shiro, God bless you riu ri 1981 ngiingira wanu ndaingira wanu ri ngiaga bithi ngicokera wanu aria twari wanu atikire tu haya ngithie tu ndathiaga 1993 haya ndathie tu ri ndathomire miaka iyo 3 tu miaka 3 aria twari nao ri meko marwete standard 6 riu nie ri ndathie thiri ri bithi kiaga ngicokio tu by the time ndakinyaga class 4 haria nda drop out ire kana haria nda graduate ire aria twathomaga nao wanu maingiraga form 1 no reke hari undu umwe nguga hindi iria Ngai erire Nuhu atiriri aria na mugambo na wire nyamu ciothe ciuke thabina-ini akiuga nyamu igiri hari undu umwe ngenagira Ngai ni tondu miruthi na ngari na icietagwo ati icicui guteng'era na hiti na cita na thwariga ni ciambire kuingira thabina mbere ikiri na megutha we speed ya iguru nduici maiguire mugambo rita rimwe no hari undu umwe ungenagia murango wa thabina ri ndwahingirwo nginya riria nguru na kimbu ciaingirire na nikio muthi turi uguo turi ati ndwahingirwo murango wa thabina ndiakurire nginya kimbu na thigiriri cingire kuo so sometimes tiga kumakio ni arona ta mathire mbere yaku ona korwo kuri andu ma make clear in life before you but I want to encourage you murango wa thabina nduri hindi ona mungihingo utaingirite no matter how slow you are as long as we mubango-ini wa Ngai you never be disappointed angikorwo ni ni umuthi riu jamanagia na kanda ingi athoma mani king'ori wathomeire ku ndirikanaga kanda imwe ati Ngai akoya unfair atia ajuririe hindi iyo kanda iyo ni yathomire we nekirikia form 4 no ekuagira nduthi handu ndini ndinauga nduthi gukua ni uru no ni atiriri njurigia mani majetaga kimaru hindi iyo reke ngwire ndi class 4 ndetagwo kihi kinene even my teacher tondu ndirikanaga hindi iyo ndiari you know those days ndetagwo kwi murimu atakimira tondu anga ndiamiraga ni wega tondu ndingiririkana na angi makanjita kihi kinene no ni wega ni tondu wa kihi kinene ri ni gituikaga mundu wa Ngai yes of course gatika riu acio manjitaga kihi kinene manjitaga man of God uguo andu aria magwitaga maritwa no ihinda riu maragwita one day they will change the title iria makuheaga na tu ukamera so life you are not supposed to give up undu uria wothe wikaga ndubatie ku give up ubatie kwihoka Ngai na no hoe ati ukondu ine na Ngai mucarie maandiko mauga mtafute madamu anapopatikana God is never disappointing na tutiraroga my walk na ministry ya nyimbo ngona kuma ndambirie kuina ni miaka irathia kwi
But ni nini ambayo imeniwezesha kufika hapo? Bado watu wanapenda huduma ambayo ninaifanya, maneno ninayoyasema. Ni nini ambayo imenifanya hivyo? Ni kutafuta Mungu. Todo maandiko moigaga atiriri, whosoever shall call upon the name of Jesus shall be saved. It doesn't matter whether ni Muislamu. It doesn't matter hajasoma amesoma. Ukisoma thini wa ibuku rĩa in the book of Acts chapter 4 and verse 13, maandiko moigaga atiriri, na hĩndĩ ĩrĩa monire ũũmĩrĩru wa Petro na Johana, mamenya atĩ marĩ andũ matarĩ athomu wega na marĩ andũ oro ũguo makigega. No, but later they took note ati andũ aya nĩ athiritũ ya Mwathani. So thiritũ ya Mwathani ke takigarũragĩra andũ mĩtũrĩre. Kaĩ atarĩ thiritũ ya Ngai ĩcenjagĩria andũ mĩtũrĩre. Kaĩ bunda ĩtaingĩrire itũũra-inĩ na ĩkĩarĩrwo macuka na nĩ bunda na nĩ ndang'ũrũ. Angĩkorwo Ngai nĩ arateithia bunda ĩrĩa ĩgambaga na gũkũ ĩta bunda, ũrona kiugo kĩa bunda we? Bunda itirekagio na gũkũ nyeki-inĩ. Nĩ irĩ kĩaga. Angĩkorwo Ngai nĩ arateithia bunda, ithe we ndũkĩrĩ wa bata gũkĩra bunda. Ĩni. Yes. Katarĩ Ngai ũrathondekera andũ mĩtũrĩre. Katarĩ Ngai ũracenjeria andũ mĩtũrĩre. Yes. Rĩu Kĩng'ori ũyũ rĩ nĩ ekora ena taranda nyingĩ. Gwakinyanĩra atĩ Kĩng'ori nĩ mũini, mũhunjia ũhoro mwega. And on the other hand, nĩ realize the producer. How? Dauma kũrĩa ndakoragwo kanitha-inĩ rĩ, ndathire studio fulani ndetirwo nĩ mwene hau, ngĩambia kũra andũ akoragwo na akina Kitonga, Dede na Noel Waitala. So I learned from them na nĩngenagĩra Ngai tondũ wao because they taught me. Mabundithirie ũrĩa hanini mandeithirie. Ũmũthĩ ũyũ koragwo ngĩkogwo njĩkaga nĩ tondũ somebody taught me. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe itanakwĩra. Ndaima na rumo rĩ, ngĩũka ningĩ kwa mũrũ wa maitũ ũngĩ gũtinda ngĩgweta haha. Niĩ rĩ ndorĩra mathĩna na ndorĩra rejection na ndorĩra ruo, ngĩũka kwa mũrũ wa maitũ. Na nĩ wega nĩ tondũ harĩa arĩ no korwo ndaratũigua. Rĩu rĩ ndũĩ nĩ ũira tũraruta. My brother ndaikara gwake, nĩ ngũkwĩra atĩ nĩ ndakomaga gatĩ-inĩ kwĩna marĩrĩ na ningĩ ararĩrire ndindĩre hau. No athiĩ tondũ nĩ agĩthiaga wĩra rĩ, gatĩ kau ndakomaga ndaturagia maru hau. Ngĩra Ngai ũndirikane mũthenya ũmwe, ũmũthĩ ũyũ no njage kũrĩa na no njage kũnyua na no njagĩrwo kĩene, but God remember me. Nĩgetha mũndũ ũyũ my brother akauga kwĩ Ngai matu-inĩ. Na nĩ ndirikanaga as in harĩa akinyire agĩkinya handũ akĩnoga akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩrera mũndũrũme. Nĩ ngenagĩra Ngai tondũ anyona ndonaga mũndũrũme, Ngai andoronaga mwana wake. Atĩ hĩndĩ ĩyo na werwo ndangĩrera mũndũrũme, Ngai onire mwana wake. Ngai onire mwana wake na akĩnjugurĩkĩra. Nĩguo ndathire he mũthuri ũcio wahete wĩra wa studio, ngĩmũhe mathĩna makwa, akĩhe kanyũmba karĩ ho ka mbarathi. Gakomagwo nĩ mbarathi, ndambire kũhata nyeki na kĩrĩa ya mbarathi. You know, ngĩikara kũu for long and then ngĩona gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũragarũrũka tondũ ndioĩ kũhũra nyĩmbo. Na arĩa mokaga nĩ magĩkoraga akina Kitonga, you know, they were perfect, they were doing it so good. Ngĩtirwo wĩra wa kũhũra keyboard hau kanitha-inĩ Nyahururu, ngĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ ngĩrĩhwo mĩeri 2, ndarĩagwo ngiri 6. Mweri wa gatatũ rĩ ngĩambia kuona nĩ mambia kũrenga mbaca, ngona nĩ ĩranyiha, ĩrathiĩ nyihĩte. Harĩa mũico makĩnjĩra atĩrĩrĩ, you know, ngĩgĩa na kaũndũ gatũmire ndingĩakorirwo kuo one Sunday, ngĩta a friend oke anyitĩrĩre, oka makĩigua kumbe no ahũre. Arabu rĩu akĩmoria atĩrĩrĩ, we ũngĩtũhũragĩra rĩ ũngĩtũrĩhia mbia cigana? Agĩbecũra mbeca iria ndarĩhagia rĩ ngĩrĩhia nuthu. Ngĩcoka ngĩrwo tũtikũhota gũkũ-hold anymore, rĩu no tũkũ-release. Ndacoka Nyĩrĩ ndingĩacokire kanyũmba ka mbarathi tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio ndendaga kũnyona tondũ augire ndathire na matharaũ. Na nĩ ma ndiathiĩte na matharaũ, no mũtũrĩre wanginyĩtie mũico na nĩ ndabataraga, you know, I needed a change. Ndambirie gũkomaga kanitha balcony-inĩ, andũ mathiĩ othe ngathiĩ kanitha ngakoma.
na nĩ ndakarire kanitha we tondu nginya mu bishop wakwa okaga rucini akakora mahoya you know nĩ ngĩũkĩrire rĩu ndirenda andũ makĩkore toro kanitha rĩu mu bishop wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ brother na nĩ mũhoi tondu ndakĩnja kaka rĩu katarĩ weciria nĩ kũhoya gĩtikũrĩra kanitha na nĩ tondu nĩ kũrĩa ndarĩ nĩ matigĩtwo na kabaranci gakwa rĩ makĩnjĩra nĩ makũndehera makĩndehagĩra tũrĩrĩ twakwa na rĩu kabaranci kau nĩko ndarĩ ndeherwo karĩ ka kĩndũ 6,000 nĩgetha ndareherwo ngombore kanyũmba rĩu ndĩikarie ndio nyũmba ciakire raithi mũthuri ũcio rĩrĩa okire agĩũka na tũindo twakwa tondũ arĩ kĩrĩ na tũkari 6,000 ndetereire rĩ andeire 800 ona matiarĩ 8 we marĩ 4 ngĩreherwo kĩratathi kĩiganaga kũrema kĩandĩkĩtwo handũ ndakombire na nowe wanjirĩte atĩrĩrĩ ũgĩkabatara kĩndũ rĩ heaga harĩa 400 ũngĩkatĩa namo ndambire gũthiĩ kũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ ndĩrauga mũhũtu already ngiuga atĩrĩrĩ ngiuga kĩama nĩ kũhũrwo nĩ heho reke hũrwo ndĩmũhũre but I told God I'm still not quitting I'm moving on na you know Ngai arĩ o njĩra ciake no ndonire tũbeca ũguo akandendirie gathimũ karĩ ho ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũmba but life was not easy and in the midst of all that nĩguo ndainĩire Ngai kĩhoti Ngai kĩhoti rĩu nĩruo rwatũma rĩu nĩruo rwatũmire ndĩ at least kanyama njikarĩte thĩ handũ itikũgũrĩrwo maisha makuoya rĩu hĩndĩ ĩyo waina Ngai kĩhoti rĩ mĩrango nayo ya gũthiĩ nja wa bũrũri yahingũka atĩa rĩu gũtuĩka full time producer ndaugire atĩrĩrĩ niĩ rĩ no nyende gũthiĩ America tondũ nĩ gwathiagwo nĩ andũ angĩ no niĩ ndioĩ procedure no ngiuga atĩrĩrĩ ndirĩ mũndũ ona ũmwe sorry ngiuga ndirĩ mũndũ ngwetha atĩ ndĩmwĩre ani connect gweterera Ngai ani connect ndaikarire kuma ũini-inĩ wakwa ndaikarire mĩaka kĩndũ 5 nĩguo ndagĩire na first invitation ya America ndambire gũthiĩ UK na maũndũ macio ndionaga makĩhotekeka tondũ rĩu niĩ harĩa ndathiĩte hanene mũno nĩ Kayole Kayole rĩu rĩ tũkĩmĩtio United States of Kayole UK yes na rĩrĩa ndaiguire nĩ ndetwo you know my mother hĩndĩ ĩrĩa arwarire rĩ I served my mother for 8 months arĩ na cancer na hĩndĩ ĩyo rĩ arĩa tũciarĩirwo nao aingĩ makĩnjũrĩra koguo ndakoretwo na burden ĩyo ndĩika no ngiuga as long as it's my mother she deserve the best na ngĩmũserve mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire no hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie gũserve my mom na twamũthika ndaninire mĩeri ĩrĩ I had 2 invitations at the same time ngĩtwo America ngĩtwo UK mũthenya ũngĩ ngĩtwo America rĩu ndoragia atĩrĩrĩ nyambe thikũ rĩu tondũ andũ a UK nao nĩ manjĩra nĩ tũgũgwethera nginya visa tũrenda ũke rĩu ngĩamba kwamba gũthiĩ kũu ndĩretherwo visa na I thank God for Victor Victor Benson nĩwe wanjĩtire UK tondũ nĩ atũmire ndĩĩtĩkie. He's my good friend. Victor is a good person na nĩ matũhostire kũu ũguo na mũtumia wake they are good people. Na rita rĩa mbere gũikira you know ndarigagwo atĩrĩrĩ andũ mathiaga atĩa kũu na ithe ti kuo ndakinya na ngĩhunjia Ngai mũno kũu rĩu tarĩu kũndũ ta London rĩ rĩu mũndũ ũciarĩirwo kũndũ wĩtagwo Mũrĩrũ rĩ ta compare rĩu Mũrĩrũ na London ithe kĩu ndagĩkuona toro rĩu atĩrĩu nĩ kĩng'ori atwarĩtwo akaine London niĩ nderaga Ngai ona ingĩaga mũcara we wĩ Ngai kuma nja kuo kwenyewe nĩ kũigana atĩ nĩ niĩ thiĩte London mwendaga atĩ ũngĩ kũndũ itangĩarotire atĩ nĩ ngakinya atĩ kũrota ona mbica ta ĩyo ona nĩ ngĩokire nginya hakiri-inĩ ũraremwo nĩ kwĩhũnia no London ũkwaria ndeto ciaku ũragathania kũrĩa no London so magĩkũhost rĩu makũhagĩra visa na fare ya gũthiĩ nĩyo marakĩta fare nĩ niĩ ndeyetheire no nĩ gũkĩra twabangĩte na Victor but I thank God nĩ ũndũ ũrĩa wanimpressire mũno nĩ kũmenya no thiĩ kumbe no thiĩ kumbe no nyingĩre ndege
kumbe no nyumagario ni andu aitu manginyie airport macoke manjire bye kumbe undu ucio no uhanike ngikora so ugikinya airport wona gatari still tari ukurota ndeto icio ri ndu ona kukorwo na anxiety urarigwo ati maundu macio mahanikaga ati tuguthie ati riu ndege-ini ri mundu no ume hau njote riua kana we selfie andu acio ri oikia Facebook maitaga mai maindo ku riu maundu ta macio but I thank God we serve a mighty God ni ono korwo ari muini wainirite wanyu iki ati ono korwo gutire kwirirwo muoyo kwa gaidiro ino kabakuo kaba kwa Ngai na kuu ndikoima ona nginjira thie ndingithie ngimwira sitoki kwako tio ona ngirira thina kuo kabakuo kaba njikare oku ndiarĩrĩire thina miaka ĩyo yothe weru wa miaka 10 yes I'm not ready to give up so you journey ya guthie UK ukuma kurore US kana gwamba gucoka na guku ndacokire gicoka na guku nina kindu mieri 3 ngiambia kwa apply visa ya America ndikana hende wathie tukarigwo ngorira ri guku ndathie reke ngwire ndathie ri no iko hara ndakwire nda graduate hari uko nda graduate ile class 4 ndathie America ri ndio ye basi no nginya muresa mandia ona ndiukite riu embassy-ini no ni hari handi ndekire atiriri ndathie embassy ri ndathire hindio ndina andu hau turahoya nao Ngai rika kia mayo visa no ndathie ngeimo ngirwo try again nderwo ngerie ringi ri ngikua ngoro muno no ndoima ri mutumia uki witagwo Purity akihurira thimu ehe kaundu anjuragia ngimwira tungimucokeria gicoka ngimwira ati ni na nyumite embassy nikuo nguthiete gwetha visa na ni ndaimo akijira ithii nyu wetinyu mutakiaragia akijira ukaobici yakwa ngwira guthia akijita ngibanga muthenya ngithi akindara akicoka akindeithia gwetha indo iria itari na akindeithia na akindara na akijethera andu maana ruta wira embassy makindara na makijethera indo no giteithika muthenya uyu macoka makimbukira interview ingi after 2 weeks ndimukawa haru ndakomete tondu no nginya ngakirokire embassy tene ri ngira Ngai ni ndete Ngai ndirahoya mangi ndikuhoya tondu ndakihoete mbere na ngeimo koguo ti mahoya mangituma athie ni mega mahoya ni mega muno ni ma unlock na tukuga hindira wahoya Ngai agagwika undu ati undu ucio ugekika because in his own light time he makes all things good leu ri ndi mukawa-ini rucini itanathie ri ngituria maru hau riri-ini ndirikanaga hindi ndeteirwo mugithi fulani wa mundu ungi na kuu uguo gwitu o hindi yo taru uguo hwaini wa umuthi ngithie rucio ri kwariri no ndeteirwo mugithi itanakinya ndi Nairobi ngihurirwo thimu ni mundu akinjitira mugithi na ni ndinauga mugithi ni muru no ni nathiri ngira Ngai mundu ucio anjitira ri ndariagwo 40 na ndaigua ndirabatara mbeca no ngimwira atiriri ndingihota ngimwira ndingihota na akijira atiriri king'ori we mundu mukigu 40 koina nyimbo igiri ngimwira icio ciatumire nyende gukua no ndiakimwirire ndaugire na ngoro hindi no ru ndathie interview ri njagondo wa kwira Ngai no Ngai akindirikania ciugo igiri ngimwira atiriri he mundu thiini wa Bible bandiko maugaga atiriri Jesu atiriri Jesu korwo no wende no uhote ungienda tu kuhonia no uhote kuhonia mundu ucio ndari kwigumira gumeire Ngai akindirikania verse iyo ngimwira Ngai ungienda no thie ungienda tu ndire na document ona emwe gutiri ati certificate ndakoro ndari nayo tigara receipt cia kanju kanyumba kangi njikagira biacara ndakuite ciothe ngatiga nduka itari maru wira witikia ati icio ni guteithia gacoka we ngagithondekerwo ati ni evidence ego compile documents ati ndigitonga na register nginya kambuni itakoragwo kuo ndimonio na niĩ ndirĩ church no rĩu rĩ ndi hau ũguo rĩ sorry mundu ũrĩa wathondekagĩra marũa rĩ nĩathondekeire akĩnjĩra maya rĩ wetĩtwo namo rĩ tene yaku rĩ powerful thondeke ngĩ kĩandĩkwo nĩ kĩonania atĩ
niĩ nĩ ndĩrabatarania agent rĩ ũndũ ũrĩa ndĩrathiĩ gwĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka. Rĩu ndĩna marũa ngĩturia maru hau ũguo rĩrĩ-inĩ wa mũkawa ngira Ngai korwo no wende rĩ no ũhote. Ngĩcoka ngĩririkana ũrĩa ndaregire gũthiĩ wĩra ndetĩtwo, ngira Ngai atĩrĩrĩ, Ngai angĩkorwo nĩ nda sacrifice nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rita rĩrĩ rĩmwe tu rĩ, sacrifice for me, na angĩkorwo no wende no ũhote. Nĩ Ngai augire atĩa? Nĩ ndenda nĩ ndenda niĩ rĩ ngĩthiĩ embassy. Ndathiĩ embassy rĩ ndĩna marũa marĩa matarĩ na power but original from US na mangĩ mena power. Ngiuga atĩrĩrĩ, ngira Ngai ndania marũa maya mena power maya edited thiĩ America ngauga nĩ tondũ ndathondekeirwo marũa. Mwathani ngũneana maya matarĩ na power tondũ we nĩwe wĩkĩraga marũa power. Nĩgetha rĩrĩ ngaugaga atĩ Ngai niwe watũmire ngaingĩra bũrũri ũcio na niwe waheithirie visa. Nĩwe ndathiĩ ndakorire mũthũngũ ũrĩa wanyimĩte visa rĩ nowe wĩna maũndũ makwa, ngĩmenya niĩ nĩ kwahĩtana. Akĩnjĩra Charles hĩndĩ ĩyo rĩ gĩthũngũ gĩtiarĩ very many, na harĩ mũndũ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ gĩthũngũ kĩngĩingĩha mũno rĩ mũndũ augaga yes of course yeah definitely yes. Rĩu rĩ na ngĩrwo yes na no itikaikare haraihu. Rĩu mũthũngũ rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndigũkũ icio kĩsi ĩno yaku reke ngũnengere office ũngĩ, nengera office ũngĩ. Office akĩambia kũhũnga mahũri akĩhũnga. Rĩu niĩ kũrĩ kĩndũ augaga sometimes akaria ngarigwo auga atĩa, ngamwĩra yes, akanjũria what, ngamenya no, ngamwĩra no. Rĩu tondũ kiugo yes kana no no nginya harĩ na kĩmwe gĩkwaga kiugo yes kana no. Rĩu maũndũ mangĩ matindaga magĩkũmakia atĩ anga ndingĩthiĩ tondũ anga ndiathomire. Niĩ ndathire na yes na no tondũ Ngai akiuga nĩ nĩ na ndathire ngĩũrio ciũria rĩa mũico rĩ ona document ingĩ ndethete rĩ ndethete ingĩ ciana gũkũ kĩanda ndietirio. Koguo na kĩrĩa nginya uga na totari atĩ nĩkĩo ũtangĩtuĩka ona gĩtirabatarania. Sometimes I tell people ati even what you fear it never exist. Nginya kĩrĩa wĩtigĩraga gĩtikoragwo ho. Ate Ngai nĩonete thabarĩ ya US ona ũtarĩ mũciare. Ona itarĩ mũciare. Na nĩ ndirikanaga tondũ nĩ heagwa story. Maitũ anjiarwo ndacio ũndũ wa 10. Mũtumia warĩ ho ingĩta my auntie nĩreka kũhurũka. Sorry for that. Orithi atĩrĩrĩ. Mathiĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mathiĩ arĩ nda yakwa. Kaĩ nyina Mwangi wa gĩciara ta mbĩa. No kumbe nĩ niĩ ndĩretwo mbĩa. Ithe mbĩa ĩrĩ nda ya nyina Ngai ararora we arona mbĩa no Ngai arona ndungata. Na njĩragwo atĩ ndarwarire mũrimũ wa gũtunĩha mwĩrĩ ndĩ mũnini ngĩkorwo ndĩ incubator for 7 years nginya ndagĩtarĩ magĩta mathĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ mwana tũtingĩhota kũmũhũrĩra more atakufa. But in the midst of that God came. Ũmũthĩ ndiakuire no I live because nĩnjũĩ Mũngũri emwe. Ũcio watũmire njae gũkuĩra nda ya maitũ, ũcio watũmire njae gũkuĩra incubator-inĩ, ũcio watũmire ndauma incubator ndambia gũkũra rĩ ngĩrwara mũrimũ ũtahonaga wa kũrĩo nĩ nda. Ngĩtwarwo thibitarĩ nginya cia mĩceni, ngĩtwarwo nginya kũrĩ athũngũ nĩ matiahonirie. Ũkĩhona ũguo mwene Ngai ũrĩa ongeretie ikĩro ndanona gĩkuũ na maitho no ngauma. Niĩ nĩ njũĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia nĩ njũĩ Mũngũri nĩ atũraga muoyo na niĩ ngũtũra mĩaka mĩingĩ mũno mũno na ndigũtũra nĩgetha njĩkage ũndũ ũngĩ. Nganage mawĩko ma Ngai ũrĩa wahonokirie, ũrĩa ũtũmaga harĩ mũini woinire atĩrĩrĩ gĩkuũ ti gũtwĩtigĩra gĩtwĩtigĩraga ĩndĩ gĩoka kĩona tha cia Ngai iria ciĩ mbere itũ gĩkahotwo nĩcio gĩgatweherera. Many are the times Mungu ametuokoa nginya na maũndũ mangĩ tũtoĩ. Ũreciria atĩ tondũ nĩ ũrĩaga na ũkanyua atĩ rĩu nĩ tondũ nĩ ũrutaga wĩra katarĩ Ngai ũkũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na nĩkĩo niĩ tarĩu andũ monaga rĩngĩ atĩ gũtinda ũkiuga atĩ Ngai nĩwe ũheaga gĩa kũnyua it's like nothing to thank God for.
that is something that I thank God for. Kuria na kunywa, wacha nikwambie, ugenda kunywa irio ni kuga atia thie Turukana thaa ici. People are losing life. No ni mai maria maranyua mai magiko na ginya ti matironeka ni tuciririko tunini ginya mo magiko gutiri undu uri uriho ni atiriri. Thank God, chokeria Ngai ngatho even for the small things. Hindi ria andu metereire ati Ngai ageka maundu manene nigetha macokie ngatho. Nie I am there to thank God even for the most small things he has done for me. Kwihumba ni ndano hatai t-shirt-ini ngehumba thuti ndahetwo hau na ni thuti ndaheirwo ngicoka ngimihura na mai ngwire githuti kiki kiariho kiana kaga thuti ndona mbui ato mahandu ona tio uga Ngai ndagiukite Ngai riu ni after hau Ngai riu ni okite riu ri ngiheo githuti hau ni mundu ni ndahonoka riu nie ri githuti giki kihura na mai ni gikurungika na bathi alafu kiranunga kuguma gicoka ngiringa t-shirt ya ici t-shirt ciakora ngiringa tai angikorwo ni thie ndehumbaga uguo ri na riu umuthi ndihumbaga na ngona ni ciatwarana ri kai twendaga atia ungi ithe tutiratungatira Ngai we hinya so cokeria Ngai ngatho ni nginya tumaundu tu tunini akite ucio ni Charles King'ori uria riu turoiga ni producer ngata ya Ngai muini wi gatũ to Kenya US na UK na mabũrũri maria mangi o producer na gudi ndeigwo kiuhutia muno full time producer umuthi ni urahotera kutira ini ingi nyimbo ni ndutire andu ingi nyimbo ciaku niwe wihuragira how mandiko moigaga kiho kia mundu gatoma arugame kana arianira na nene na nikio ga mutu wa mundu thutha ukorwo ndiagire na Ngai wa githomo na maundu macio mangi mothe ngiambia ndi kanitha-ini ndio ndari kanitha-ini nigo ndambirie kulan guthaka vyombo for those 7 years ndathakaga vyombo kanitha-ini koguo ngithie studio ndio guthaka vyombo so I've learned that na through kukorwo ati ona rĩrĩa itarĩ na customers ingĩhũrĩra nyĩmbo niĩ ndahũra ciakwa koguo ndabuildire kĩndũ gĩtagwo experience ya nyĩmbo ciakwa ona kuhe andũ rĩrĩ confidence tondũ nĩmegũkũria nyĩmbo ciaku no gũthakĩire niĩ no ngĩũka studio yakwa gũtirĩ mũndũ atĩ ngũkwĩra thiĩ ũhũrĩrwo nĩ ũrĩa I do that myself na indo iria ndonaga ngarigwo irutaga wĩra atĩa ita computer icio nĩ cirutaga wĩra nacio software ta icio ndirĩ ndetĩkĩra gũtigwo thutha tondũ ona niĩ nĩ njũĩ I'm somebody in the army of God yes koguo rĩ nĩ ndutaga wĩra wa studio aba producer tondũ mandĩko maugaga atĩ Daudi arĩ mwanake wa weka more than one thing to nginya wĩke ũndũ ũrĩa atĩ wathomeire to nginya wĩke ũndũ ũrĩa atĩ rĩu ũngĩagekire ũrĩa wathomeire rĩ rĩu ingĩekire atĩa twanga gũkĩenjera andũ kĩrĩa cioro gĩthomo gĩakwa gĩanginyĩtie hau na umuthi uroneka wina taranda nyingi nĩ nyingĩ iria Ngai atangĩagire gũthundũra atĩ tondũ ndwathomire so gũtirĩ mũndũ tangĩthiĩ hanene niĩ njĩraga andũ harĩa hanene ũngĩthiĩ nĩ harĩa ũngĩona yes njikara nĩ wĩtĩkĩtie ta kiugo Mũigai wa Njoroge oigire haha oigire atĩ nĩ etĩkĩtie korwo nĩ hĩndĩ Bible ĩrandĩkwo ndangĩaga gũkorwo Mũigai mũndũ gwĩtwo Habakuku erire Ngai atĩrĩrĩ nĩ njiguĩte na nĩ thomete ũhoro waku no atĩrĩrĩ Ngai icio ikĩrĩ ng'ano icio nĩ ng'ano rĩu ndĩrahoya atĩrĩrĩ Ngai rurumũkia mawĩko macio matukũ-inĩ makwa rĩu ndĩratũra muoyo matukũ makwa matanathira Habakuku ndandĩkirwo mandĩko-inĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ nĩ erire Ngai icio cia ũhoro wa Jakubu na ũrĩa waringirie andũ iria-inĩ to me their stories I want to feel you unifanyie hayo matendo uliyafanya so ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ndigũtũrwo na Ngai atuga Ngai anga wake umuthi ũnjingĩũria nĩ atĩrĩrĩ Bible ĩyo thomagwo ĩngĩtuĩka rĩu ĩyo tũtigũcoka gũthoma rĩ nĩ gũkwandĩkwo ĩngĩ rĩ we no wĩkore no ofisha handũ I wish that nitaishi maisha ya kuamini Mungu
maisha maria ndurite makwihoka Ngai riu ndi na kuruiki acokire gwitu gutiari mwihoko you know my mother ndari kindu baba ni akurire my brother erwa thomithia ugire atiriri ni ndi na ciana cia kuigana ni ndikwenda mirigo I was abandoned even to my own family riu kiacokire nako God was my only option God was my only option akinenija ya githungu Ito tarunda kuria nja no uthire waria githungu wega na riu guku umire na yes na no ina no atari uguo ndathi ndoririo atiriri sa ndege-ini what can I serve you ndoro wambire kumakia ni no njitwo sa ni riu ni ri meni wathoma gwi kindu nginyita muhinde wariaga nguku hau ni ndamerida waria matumbi hau ndamerida atiriri give me the mother of this is okay. What do you mean the mother? Nguku kayo na ngumenya nguku itagwo atia mother of eggs ini ndiurio what ngimwira the mother riu riria ndanjuririe ngimwira hen ukiririkana rimwe itagwo hen no nditagwo nginya ndaramenya ni ndu iyo no ria mwisho akijuria chicken ngimwira yes ukigwa kwiri wakigwa handu kidera tondu ndamenyire kuu ngiona mukimo ngima kana atianga chemusha maundu macio tigane namo. So what do you miss today riria murarikana kana riria urariria Ngai ri rimwe ni nyenda kumenya andu aya Ngai akinyitie hau mamwiraga atia mahoya-ini tukihoyage tao ati tacokera ni uraria na Ngai ri riria wikeheri-ini ukirariria na Ngai ri umwiraga atia nie ndimwiraga atiriri Ngai ni unginyetie haha unginyetie na muno muno hoyaga Ngai ahe matuko maingi ma gutura muoyo ajehererie ndwari na mihimu ndure tu muoyo tondu ni anjiririe ni akahe muoyo na nie matuko maria gutura muoyo soon and very soon ni njui Ngai ni akuhe grace ya kuambia ministry hata kama haitakuwa ni kanisa lazima nitahubiri hata kama ni kwenda nitaenda kuhubiri tondu uguo niguo ni Ngai anjitite njike hoyaga Ngai ahe hinya na njeruhirie hinya na ndikanage kumucokeria ngatho ni nginya tumaundu turia tunini ekite Charles King'ori ni ndaga ciugo ndomerire nyingi iria nyamukirite guku nginya YouTube na ndamenya tumitambo niturika tukirehaga wasiwasi hanini but tutingiaga guthie na mbere ni ndu wa mitambo no tuguthie na mbere tondu YouTube twi live na gutire kindu tutanoya ona ki ona njino gukorwo ngikuhe time ingi ni undu wa aya hihi makigena thina wa gutunyita no riu ni ndiramenya megukorwo na bahati muno tondu YouTube ni gukorwo exactly nikio njagire kurenga ona da notice mitambo ina issue ni tondu hari mundu ugubataire kiugo kiu na ngoma ni muru tondu ngoma ndekwendaga he mundu wiho hiyo tahotire guthoma otuirio blame muciari akiraga muciari oka Nairobi undu wa gusucceed akoigana ni mami ni muthea wakwa wanyuire muthea wakwa harigire guthomithia taririe mundu ucio muciari waku ndari na mahitio na mamwekire onokorwo ni mbeca kianyuire njohi ni tondu Ngai ni ari njira ya riumiriro mundu gwitwo Mordekai ari Esther iria Ngai aheire kana Esther hikire na muthamaki amwirire atiriri aigua ati Hamani ni abangite kuraga kunina Ayahudi amwirire no gukorwo Ngai akuigire hani ndu ahinda tariri no utuhonokie kana utwaririe tuhonoke no na waga gutuhonokia ri twina njira ingi ya riumiriro kwenda kuga atiriri onokorwo muciari waku ndahotire kukuhe kiria ungiendire kana ni afirire hari afirire Ngai ni ari njira ya riumiriro koguo ndukama blame ni tondu wi guoko-ini kwega wi safe hari ori we wihoke Ngai akorwo ni ndatukire kindu utimu ndangituika kindu andu in fact ina ndigwiciria ni andu ingi moyo horo wingi mathoma maku ona ni njui andu ni kumaka mamaka especially mundu uria hiyo tahotire guthoma ni njui ni atukanirwo atuire blamete niona yani ugu ingiiga tuhe Ngai we wa no we watuira twana rikania kirikania na Ngai wathi na wamwite akuririkanie no akuririkania na njira ya watigitie tu hani gukua owe muoyo waku uguo korwo
wa mitekire na ignorance wone tario accident ya kawaida uthie na mbere na gweka uguo umuthi tutingikoi umuthi mutingijoy umuthi ikiri okirini ndore ni kiugate ate ni ndikiakuire tene ona tikuga ndikiri okirini maya murona ni moimere ya mama meaning we wira muiganu ati Ngai ni ekaga ati wewe wira wewe advertisement ya wira. That is true. That is true. Ndiko rigithie ribano Ngai kihoti na hi mahinde mo na maumirira tukirigiria na muguri na gutwika still Jehova hinduka dio rwimbo ru niki kiathiaga na mbere ndirwendete muno and every time ndaigwa hihi ngoro yakwa ithi ndiruthikiria ni njigua he undu wa cenjia. What was the experience behind that song? Rwa hinduka ni maundu meho ndageragira but handu Bible gatiriri Jehova akirite gukira na hindi iyo Isiraeli ri mari hatikaini mahinyiriirio andiko makoiga atiriri ati nake Jehova ri akihinduka kuhinduka ni ta kwarahuka ta mundu uma toro na kumenyaga what is happening akihinduka arora mwena worio ri akiaga mundu ungimuteithia arora mwena wa mothori gutiri mundu ungiamuteithia mandiko makoiga ati akihinduka akihura thu cia Isiraeli akimatindika nginya akimatua kimene kia nginya tene na tene. Ngai ri ngiciria uhoro wa Ngai kuhinduka ngiona kuhinduka ri tikuo kwarahuka undu ucio ni ta mundu mandiko mauga ati o harahukire ta mundu kana ta mundu murebi akomete ahinduka ori mwakarahuka ori ngira Ngai hinduka hinduka tu na ciothe citu itweherere ndio gwiciria ni ndarucite andu aingi thiini wa family ona arata ngiuga atiriri mirimo na ndwari ciuragite andu aingi Ngai na ni aku kautangi tukumira tukaniri so kuhinduka kou uguo ri ni gutumaga Ngai aiguire andu akega tondu akorire haiya ni ciana ciakwa irahurwo uguo akihinduka akibarwirira nyatho ciao agihitua kimene kimeneka nyatena. Wow. Turigithirie nyimbo icio inya hi hari guhota kuhutia njui mumero ni rathi gukarehetwo icio kahoma hari gukihota no muno haha mwisho hakurekereria the brand new song ruburu ndirehoka Ngai ni aruhete already favor. Amen. Aha ndoka kuri we Ngai hi kahoma ndoka kuri we Ngai wakwa tondu wendu ana mundu no kujigwa wona ndarira ndiraturaga ndi mukuo abutha na ngariganira tondu riria ndari mbara-ini ndiari na wa kundwirira ni njui munguria turago muoyo muhei ngoro ino yakwa thayu ucio tu laga mindi na mindi mundori na ningi munderi. Wow. Yes. Maumirira matha na Jehova hinduka ni mwenje mbere kwa Jehova ndomba iga mwihoko aria thuthiku igwa iyo yaria kwa ndigukaira ururu mukie mawiko maku riu ndi muoyo matuko makwa matana githiririkira ti ati nie ndingiakuire tene ona tikuga ndingiri ukiri-ini maya no moimirira matha rucini ni menyaga ti ni tha tikuga ndingikoma na ndiukire maya no moimirira matha. Wow. Yes, una kahoma karehe thina ndirehoka riu tunguthie tukinyie hau rĩngĩ no ngũgĩa na mweke ũngĩ wa gũgwĩta nĩ ũndũ wa itũmi tũtangĩhota gwĩthema ciumanĩte na mĩtambo ĩno ĩthondeketwo na moko ma andũ na rĩu nĩ ĩkĩrehire warĩ mwarĩ but all the same no tũkũgĩa na kamweke gũkũ ndagwĩta please nĩngĩkwĩra next bandi tondũ ngoma nĩ ekwenda kwĩgocithia no nake Ngai no
tuhuthagira njira nyingi muno iria we atuheaga na agatuonia nigetha hihi ngoro yumona gukwirora guku YouTube yanyitwo ni undu ucio wa kuigwa story yaku na oima thimu ndiona andu mirina na mawira maingi muno ndatumirwo guku nginya mundu gakinyire class 3 mundu ucio ni agea na hinya niguo twamumiriria kuigana. Amen. No nyendio hene namba yaku. Namba yakwa ya thimu ni 0720 33 02 40 720 33 02 40 ushokera ringi 0720 33 02 40. Alright. Yes. Kigo kia mwisho kiri ungienda kugayana na muno mundu rira atwirorera. Ngira kuga atiriri kana kwe ngoro ona kungiritwo hatia nitwina muturwiriri na mututeteri na reke Ngai akorwo ari muraini waku wa mbere gucokeria ngatho nginya ni tumaundu turatunini ona maria manene ekite na nindakena muno gucokeria ngatho Mr. Barozi tondu wa kujita guku God bless you ona wambui wa mutu wa mbui wa Jehia na my sister witagwo wa Karura wa Nyutu wabariki sana ona mafans makwa na ni aingi ndigota kumagweta no ciruri ingiriganirwo niwe uga kubariki ciro kaire tugetagwo Ruth pia amekuwa makoria wa ithaka agitagia nyimbo ciaku muno ndimoe ingithaka ni nyonaga ma respond ni hinya muno there are so many there aingi muno ona Rusi he madam witagwo Rusi akoragwo hari ya umoja ngakubariki najua anasikiza na ngwehoka ni tugucokera nyamu ino I believe ni tugwekagwa ndio wa itumisha kimitambo njui ni raikare kirekagia na ni njui party ene ni batana igwa no njire theci mathie YouTube but all the same hopefully next week tukamicokera for the purpose ya ndore ingi hi mai koma me miss no problem no maundu mothe mekika kwa wega that is true yes and I'm grateful ngai arathime Kigosho FM. Amen. Asante sana. Ndio zenye boshi yaku na support yake Kigosho menyele 100%. Amen. Najua very soon and soon kwa tukigira kule Nyeri I still believe very soon tutaraingira ku. Karibuni sana. Niturafatana kumujua Nyeri sababu pia sisi tunapenda Kigosho. Okay. Yeah. All right. Thank you so much. God bless you. Amen. All right. Amen.